arutwo aitu mena kafriki hanini tondu nimekire igeranio last week riu mena kafriki bakahuruka hanini no ni magucokereria muthenya wa Monday koguo umuthi dina heho ngeithi ni arutwo niga cirehe next week macokereria no cia director no ndiheana ndio ndo mwega karibu sana asante sana ile tukire kuoro msuri na nduma numirire thini wa nenda-ini thini wa Facebook numirire fiyo thini wa TikTok ona kuo numirire nigetha tutirithanie hamwe na anti Hajaj no guthikiriria thikagiriria anti Hajaj yes karibu sana ndeci riu no turikie mwe kwa mwe ciuria-ini sawa mundu ni mwanake twajirie na giki kia mwanake uroria atiriri arauga they broke up with a girlfriend girlfriend nake she got into a rebound relationship no thutha-ini akirealize it was a mistake na macokire gucemania baadaye na muiritu agikimwe explain the situation na maundu maria ageragira mwanake akiuga I really felt for her na mimi bado sikuwa na mchukia na hiyo kitu imekuwa kinisumbua sana I'm so much attached to her riu arauga riu anti riu gwika ati I'm confused riu ri no na muiritu ni amutigire na agithie agikingira thiini wa relationship igi agikiona ti kwega ureciragia agigicoka kuri umite no riu ri muiritu uyu arauga ni ingirire in the rebound ri ona akiugaga ni amwendete ri ona akiugaga ni araigua ta kumucokia ri hari undu umwe muiritu uyu ni ex na tukiuga atiriri kana watho uria ni ndatuire ex ndacokagirirwo ona kungigakorwo kuhana atia ndukanacokerere ex waku tondu kiria giatumire mutigane ria mbere no kio kingituma mutigane ria keri na ria gatatu tondu riu ri muiritu uramutiga agacoka akoya mundu ungi koguo ni kuonania wa mbere ndamwendete kuigana she doesn't love him enough ndamwendete kuigana ati no amucenjanie na mundu ungi ningiru muiritu ni aroneka tokite kwihocia haha bureke acoke ona yake ari oe maguru mwanake uyu ena ngoro njega muno na nindu wa kugia na ngoro yo njega ni akuhuthirwo uru muno ni muiritu muiritu ndanacoka hari we ni kumwenda muiritu uyu okite kwigitia hari we ahone ni mwigitio ni mwigitio wona ahona aume kuri we ningi athie kundu kungi athie kundu kungi riu mwanake wira wake ri ari mwega muturire-ini wake na kamutigo enda ni atigane nake mundu uragutigire na arathie thiini wa relationship igi ucio nda deserve gukorwo muturire-ini waku ringi ona hanini riu ri ni amwire ndangimuhota na wendo ucio areyugithia ena wendo ucio ri amenye ndangihota kwenda mundu ungimutiga muturire-ini wake anytime nagathie kundu kuu oguo ehe tu time wa heal ni ehe tu time wa heal na muiritu abataire guikania haraihu nake toria thi koragwo iraihaniririe na iguru akubali u alienda ndakagerie haya ana hena muiritu she is 23 year old arauga atiriri walipatana na mbabas ngomweta ogu aramwita mbabas na ni ahikanitie na arauga he has money and good money yes and he has upgraded my lifestyle problem I feel he is too old for me because he is 62 Aigo muiritu ni watu 23 the man is 62 but he has money and good money no akauga atiriri riu rimwe ni arituhagirwo nginya magithie out ri no aigo auga he feels the man is too old for her akauga nginya magithie out rimwe ni ethaga ahava gwetha murata wake nigetha aigue comfortable riu arauga honestly I don't fully love him lakini akona pesa na ananisaidia na kwa familia yetu we are not very well up ni maisha tu ananipatia help me auntie na usinijudge ona ni he mukana we eno ni jenzi ya ukweli ule ahe ginya mukana dikagerio kumujaji na nigugite hau mbere anti Hajaj onia ninga comeback ule simjaji no miaka 23 year old ena muthuri wa miaka 62 koguo ri ena muthuri wa riri wa century taigire thutha tondu ni tagukawe
o ni guka Yes. o ni guka na riu ri aramwendera tu kiugo mbeca na ni kwenda kugaire tu atiriri enda mundu wa age yaku tondu riu ri tarora muthuri uyu mwana mwiritu agiriirwo ni gukorwo agitwo babe ni mwanake wa rika riake athuri aya urona tondu ni athuri na ni akuru ri ndangihota kumwita babe tondu ndoiritwa babe century yao ri matioe babe uriguaga akimwita maitu kahaha riu ri magacoka makauma hau magagithii mikawa ino mathiaga athuri aya atheri umenya guthie etie gacai kanyitu macani nake muiritu uyu ri kuria twarirwo na gutire kiria angenda tondu muiritu uyu no wa milkshake ice cold na twarirwo gacai wa therutheru gacai kanyitu macani o muthuri wa muragia atiriri maitu ukunywa ki imagine muretwo ni muthuri maitu tori nyina no bataire gwitwo babe ni mundu wa rika riaku korwo gitwikai mwiritu uyu rika riri ni ria gutwarwo kuria kwa Cadolit dina iyo Cadolit ni kuga kwina mishumaa ya wendo kwina mahua kwina chocolate uyu nuona kuria aratwarwo kundu gwa mikawa itakugweta gacai kanyitu macani na gutunywa go indo hehu tondu muthuri uyu nuona no mukuru ndanginywa kindu keheu acio ndanginywa milkshake ona mikawa iyo ndikoragwo ni athuri mathiaga kuu kuria mbeca nguru athuri mari atongu mararia mbeca nguru ici irokire ya nguru na uri mwiritu uri endo-ini wa ihera tondu noigua ona ndendete mwiritu uriku muthuri uriku ndamwende no shenji no muigite hau no mbeca na reke ngwire mwiritu uyu ni muthini muno tondu kiria enakio no mbeca no ndari na wendo ndari na kia na ndari kuria kwagiriire korwo gituika ati muthuri uyu ni arenda gutuika romantic tondu nuona riu mwanake wa rika riake akumwira atiri babe twende sherehe niko na form iyo ni oruga ya jenzi muthuri ndatigireire sherehe ukoigwa akimwira atiri maitu ukanga kuonia mwago muiritu wa miaka 23 ona niramenya kiugo ni kiriko mwago na umenye jenzi ona ni rwimbo ruru rwa muzima ruru rwa ugatirire ukatuthie sherehe maisha noma muthuri uyu wazigiste tu ndoi maisha noma ya riu ndangierewa na wakwirire ati maitu nituthie ngakuonia mwago maitu ukunywa ki uretwo ni muthuri wa miaka 62 maitu ukienda ki riu ri ni atigane na muthuri uyu na muthuri uyu ndamwendete uyu kwanja ewendo-ini wa ihera arauga ni upgradete maisha make no da upgradete self esteem yake tondu ni rathiethiete thi angikorwo no ugie na mwendwa na mutingitwara nake handu nigetha ndukonwo ati ugetha company ugetha company nigetha wikire kihingici uhithe white nigetha gutikamenyeke ni uyu kana ti uyu na muthuri ucio no akorwo hihi ni muthuri mukuru ona no akorwo ringi ndari aramenya age yake akorwo na ni arathie 70 ngwire airitu ona ngikorwo na muthuri wagwita maitu na wina mbeca tigana nake date your age na kungihotekeka marry your age can you imagine muthuri uyu ni century ya baby boomer nake uyu ni Gen Z ona meciririe mikire ya maundu ni very different ingimwira atiriri wanjira ndigakujaji na no wahe mukana ndirakujaji no ni kwenda gukwira atiriri kumanagia na hauri caria mwanake wa rika riaku na muthuri uyu ndari kikendu agakuhe muthuri ari kuheaga regret ni murithiaga na ku date ugacoka ukaigua we guilty tondu uma na mundu tagiriire no tigane na muthuri uragwita maitu we nduri nyina acaria mwanake uragwita babe mundu muri rika muthuri urakwira ukanga kuonie mwago na hindi yo handu ha mwago hataire gukwira sherehe riu ri muthuri utaramenya wa mwira baci baci ni ndui ni herere wendo ucio ni wendo mukuru wendo munogu muno na ndirona haha muno anti ndeto mbeca-ini tondu haha ndigwiciria ni wendo no riu ri mbeca ici ri no na ndari na thayu tondu ko mbeca ici ni iramuhe thayu ri ndangigituria kiuria na riu koguo ri macungiririo-ini ri mwiritu ni aguthii uguo agie na depression yo na ario na mbeca ici tondu ni areka mathabu maingi muno akona wendo ndwagiriire hari undu uga akirikia kiuria kiu
ati family yake ri family no yake ri ati ndirahota kumusupport kaya tangi support muiretu wa miaka 23 ri onokorwo wi cukuru kana university kana college ri iganira na tubesha tugura heo ni kwaga kuiganira na kuiganira ku ndagukuona he muthi uyu haya anti hajaji ndiko jaji ora kare mwana ke arauga atiriri muiretu mari ndugu na muiretu ni aturaga endaga muno guthie mabururi ma kuria east mabururi ma kiarafu no mwana ke he was very much opposed akira muiretu tondu muiretu ndakire na wira akimwira ngoro ni upkeep ni akomuhe na akagwa I was providing no akagwa ni aturikire muno ngoro thutha wa kumenya ati ona mu providagira ri muiretu ario no ari na itherũ uguo na arume angi na riria muyona ke amenyire amu confront ri muiretu akimuria ka uhikitie wahikirie ri akimenya agicoka monake akauga amenyire nginya muiretu ni atumagira ndawa cia family planning nigetha ndakohenda riu arauga atiri it's been 3 months and I'm yet to move on riu ri mwanake uyu ri he maundu ekire matagirire wa mbere ri muiretu ni amuregaga no akimuthaitha nigetha amwitikire mwanake muiretu angikurega itikio gwa kwira ndarakwenda tio gutinda ukimuthaitha wendo wa manduri guthaithwo wendo wirehaga uguo ni wendo ri ukaga ukifuluaga riu ni ihitia rimwe wetikire kwiringiriria muiretu urauga ndarakwenda undu wa keri naguo ri muiretu mwanake uyu ri ni arauga ni aspendete muno na muiretu uyu ni ahuthirite mbeca ciake ahuthagira mbeca ciake dating ni kinani ni ndaugire andu matikahuthagire mbeca riu ona kiria kiramuria muno ri ni ati ni drained emotionally tondu ni invested emotions ciake ho aka invest love yake hau na aka invest nginya mbeca ciake koguo ni heanire muno hindi ria ingirire thiini wa relationship iyo no ndahotire kuheo koguo aheanaga muiretu ri already ena arume angi na kuuja na riu ndangihota niarona ni ndangihota kuiganira na mwanake uyu koguo nduria mwega ni riri mwanake etikire atiriri ndingihota kwenda mundu utanginyenda ndingihota kwenda mundu handu hanyende arenda ungi urathi kumwira ni umwendete nake handu wa gucokeria ri akera ucio ungi ni ngwendete koguo ni wendo hana ta wa gucenjania ni atigane nake aigue ruo ahone acoke thoko no acoka thoko oria muiretu amurega ria mbere atigane nake airetu ni aingi ningi eherie mbeca atige gwiciria atiriri na ringire mwana muiretu no akorwo ndamwendete no akiona to ni araheo mbeca ri reke njikarire na muiretu no ikare thiini wa muturire-ini wa mwanake ni kiugo mbeca ona ni maugaga na gukuja rio ni tondu ni arahe mbeca ri ndirona atiriri reke njikare o hau wi mathimire o hau wi ongetagirira uria wakwa na tukiuga atiriri ni maroya mbeca icio na magathie kuria na main boyfriends aria ru omendete riu koguo ri mbeca ciaku ticio igutuma muiretu akwende na muiretu ona angioya mbeca ciaku wicirie riu niingira box hakiri ciake no ikorwo iri kunene muno nawe koguo ni atigane nake aigue ruo tondu arikiendaga muiretu wina ukihurie ngari uguo ya rume anyitagirire cuma akunyitirira cuma nginya ri ni ehere wendo-ini wa ihera tondu ucio ni wendo wa ihera ni akuona wendo wa mba utari munjuge no anti tutanehera kiuria-ini kiu uga mwanake woria muiretu arega utigane nake ni undu wa boy child ri you know rimwe wi mwanake ugichese muiretu ri kuri maba kurega oguo rita ria mbere no hini agucoka etikire baadaye so boy child afatie kwihe nginya ha riu akihota kuga rimwe tu werwo no ya mbere uga yagethi kiu ni kiuria kiega riu ri muiretu ndakuregaga agakwira aca ndirakwenda muiretu utari wa gukurega muiretu ri ni kwiringa eringaga he kwiringa na he kurega muiretu ri akwiraga atiriri reke nyambe njike atia ndicirie muiretu ri akure
akuregaga wage kuigaga hau ona atari aragwitikira ri kwina tu message guku na kwina tu message turoka hari undu arahitukira hari uri nigetha muone ndukariganirwo no ara play hard ucio ni muiritu ukwendete uyu wa gukurega ri akuregaga o kiroko outright no uyu wa kiria ni atigagia tu matawa tu sigino ndukandige no ndiroka no ndirakwenda thaa ici ucio akuonagia ari oho akuonagia ari oho na hihi haria waumira angiona ni uraria na muiritu ungiona okorwo ni kanitha-ini ri aokaga kugeithia aroka gukwira atiriri ni ndi oho ng'ania ungitua guthie ndugagithie ki kanene nona no uyu wa gukurega ri athiaga aireirie na yoka ukoya ihenya ria kamuti ukanjia kumutengeria koguo ri muiritu mwanake ri amenye muiritu umuregete na amenye muiritu wetereire anja hari mwanake ni amenyaga uria haria etereire anja na ni amenyaga kuregwo ruko oguo ri kiria kiu ni kiega muno no mwanake ri ni akumenya muiritu wa gukurega ndakuregaga outright no mwanake wa muiritu wa gukure akuregaga outright no muiritu ura play hard to get ario tudalili atigagia ona ndangikubura ko namba ona okorwo no ana kuu kwanyu gicagi no uriona ni ari ukaga kwanyu akeyugithia ngukite gucerera sister yaku na gutumanira ngeithi na gutumanira ngeithi na hai na kwenda na kulike bica ciaku social media ucio ni muiritu uri gwitikira no uyu wa gukurega aguikagia nyuguto biu na yokambiriria gwitengerithia na kuuga ati ni play hard na kumateria ciugo mamenya mahinda makuregwo na magwetererio reka tucokie kimwe tutarathie bureki uyu ni mwanake arauga atiriri and Truphena, there is this girl we have been together in 3 years no akauga atiriri he kaundu kerega kuhappen na karamuonia ngamatiko me hakuhi uria ciragia ati muiritu ni arwarire agiikara thiku ithatu mwanake atari amenya mwanake rira amenyire na amenyire through a relative ya muiritu ri agithie gukiona muiritu uyu wake muiritu akimwira atiriri ni arabowo niwe ni gutinda akimuhurira thimu nyingi na message nyingi na akauga kaundu kau ni kamurire na akauga niliona ni kama sikuangi mahali kwa plans zake riu arori atiriri haha anti hari ona dalili ya guthie na mbere na ndugu ino na ruri ndicio nano ikurigithie tondu ariri hindi ria andu mari relationship ni batari marahikania ri andu acio matindaga makiaria na muiritu uruona ndarenda kwariria nitakuonania atiriri mwanake o hindi ria aramwariria ri ni bother na munogia possibility ria ihori ni ati muiritu uyu ri no akorwo hari uria maragia nake koguo message ici goka ikihingiricanaga ino ni ramuboa no ino nayo ni warenda muiritu ucio no akorwo ena mundu ungi na muno akorwo ndendete mwanake uyu tondu ningi mundu atendete ri wonaga message ya hai ukaigwa uru ukona message ya I love you ukarigwo kana kuga thank ici ngoni ugaga kana kuga ukuga atia mwanake ni amenya atiriri endete muiritu utamwendete na muiritu uyu ri oguo mwanake uyu arahera ri ni kwenda muiritu uyu utamwendete ri onake noguo araherithia muiritu uyu ni guikara muturire-ini wake na ndamwendete no ko muiritu amwendaga emurata kana no ko vibes ni ciathirire vibes ni feelings na vibes ni thiraga ona no mundu no akwire ni ngwendete na ngakwenda ndigi kugira tutigithukania no tondu ni kudate muraditiri gukinya handu vibes ithire nduri na mahetia ni feelings ciathira na ngoro iriaga kirierenda gukorwo mari rugendo-ini ruru rwa dating rwa miaka wetatu ri wendo wa mwanake ni wathirire wa muiritu ni wathirire na wendo wi guthira ni wathira ona ungegeria gwikirwo cumbi kana cukari ni wathira ona ungegeria kurugirwo iruga ni wathira rukoguo abataire gwika uguo etikire o uguo muiritu aramwira ndaramwenda na message icio atige gutuma no ndanaregwo tondu ni muru aregwo tondu muiritu ndaramwenda na ni choice yake na ndangihota gu control choice ya muiritu kwaga kumwenda koguo no mundu ungiendeka
eherere muturire wa muiritu uyu ahil ni eri ajugaga acoke thoko ni akenda muiritu ungi atakanogia no amenye o uguo arahera ni wendo uyu ona muiritu uria ni arahera ni kumwiringiriria na ndaramwenda tondu nario ni iherithia mundu agikwenda na wendo uramwenda inyueri ni muheraga we ni urahera tondu ni uramwenda na ndarakwenda na we ni urahera tondu ni urendo na nduramwenda eherere ihera-ini icio mundu we na bata muno na mundu ri ndangimboeka ni message gitumi gia thie thibitari akome thiku ithatu na ndangimwira ri ni kuonania gutire handu arokera muturire-ini wake tondu ona akirwara uguo mbere ya thie thibitari agirirwo ni kwira mwanake uriku tondu wendo wao wi iguru ni athome science na billboard one ndarendwo ehere tene Raiko vile bwera ndeka mirongera na ithatha tureke twambe tuikirie ni tugucokereria na anti-trufena guku ni gwa kameme kayu ka muingi no ndirakuririkania ati thimu-ini yaku wahura *420# wina mweke wa kwihotanira mbeca no wihotanire nginyagia 300 hwaini wa muthi *420# cagura box imwe hari box icio ithathatu mbeca uthakire kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 ucoke wikire pin ya M-Pesa. Mount Kenya University iria itheremete fiu thini wa medical school na ikahitukio ni ISO niyo itongoretie hari chartered universities guku East Africa na iheanaga githomo gia gikiro kia iguru fiu kumenya makiria ikara metaboini ya kameme kayu ka muingi andu nyumba tathikiriria Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kinogima mwega. Oh yes, ni marathi na mbere na gwika mogaruruku mega na manene hari dawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ithondeketwo na miti ya kimerera igatukanio na Colgate Science niguo ugie na magego matheru na mena hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka and they will leave no smile behind. Igeria Colgate Herbal umuthi iria ironekana nduka-ini yo igukuhiriirie. Kameme kayu kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayo kamuingi M-Pesa riu nimarakungwira miaka 18 ya gugutungata hamwe na gukuria mabiacara kuhetukira njira cia mwanya ta lipa na M-Pesa na ingi nyingi kumenya makiri ikara mitambo-ini ya Kameme kayu ka muingi. Username Investment riu ni matumurite project ijero iria retwo Terra Gardens Ngong magitumura ni maragwitira broti na thogora wa offer wona wagura cash broti ya 8 acre urenderio ciringi 795 ninge andu a mbere 20 kugura cash mekurengerwo ciringi 45 magure na ciringi 750 wihike wigwatire Terra Gardens na thogora uyu wa offer. Goko ni kundu kwa muno gwa kanyumba residential na ni ndeka 20 tu kuma Ngong Town barabara-ini ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni undu wa horo makiria tuma kiugo mugunda kuri 20321 ko book site visit tuma kiugo mugunda kuri 20321. Komine mwana ndagika 49 tukiga garaje tago board chair Gathai Dennis. Very lovely good evening. Jitago sa Jen Goni watho ita. Ngeno guthikiriria Kameme haria hothe ori Wednesday omuthi. Sante zaidi. Ori guku na anti-trufena. Wega tabega. Tugicokereria anti-trufena. Yes. Ha hena u ni mwanake. Arori atiriri. Anake omuthi agabena ciuria. Anake bena ciuria. Yaringe. One shout. Aroria is this normal? Arauga he muhiretu mamenyanite na mamenyanire kuhitukira nenda. Akagona ni makoretwo magichati for close to 4 months. Na ni magibangite riu nginya rira megucemania. No akauga atiriri. Muhiretu ara insist muthenya uria magacemania ri. Pare pare niko hoteli-ini kana kuria chips monane kimwiri. Ni muiretu urauga ni muiretu na ka insist ni gucenjirie riu nikio mwana kiaroria and is this normal sababu mi hiki tu sitaki
Anaia thoma kiuria. Rita rĩa mbere rĩ akagua he feels quite uncomfortable. Yani anasema mrembo ndio anasema waikutana mechi tatamba. Walikuwa makiaragia leo jenzi ya. Rĩu rĩ mwanake ndarenda. Mwanake naigua uncomfortable rĩrĩ rita rĩa mbere gũcemania to matikĩrĩ macemania no kwaria maragia nenda-inĩ no mũirĩtu ara-insist mũthenya ũcio ni mechi. Rĩu rĩ nona syllabus ũrĩa rathiĩ tengerete tondũ maũndũ macio tene maugagwo nĩ anake no maraugo nĩ airĩtu na akauga atĩrĩrĩ wona monana ndangĩmũtiga ũguo. Rĩu rĩ mwanake ũyũ abataire kũmenya atĩ tondũ nona makĩndĩtire mĩeri 3 close to 4 months now. Mũirĩtu gĩtũmi kĩa insist ũguo nĩguo arenda rĩ ndĩrona tarĩ red flag hau tondũ rĩngĩ either mũirĩtu nĩ arenda kwĩnyitithania nake kana hihi rĩ no ũkorwo nĩ arenda kũmũikia mũtego-inĩ wa kuohanda nigetha ndakana kimweherere no mwanake wona wa date mũirĩtu rĩ mũirĩtu na nĩ nenda-inĩ rĩ akwĩrage no nginya muonane kĩmwĩrĩ rĩ ĩyo nĩ red flag eherera ona nĩ atige gũcemania nake tondũ rĩu ahota gũgĩthiĩ ũguo akiuga hĩni nĩ ngũthiĩ niĩ ndĩ mũndũ wĩ hinya ndigwĩtĩkĩra ũguo aranjĩra no akore egĩterenge-inĩ acoke atwandĩkĩre kĩũria kĩngĩ atwĩre atĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ndamwĩraga nĩ tuonanire kĩmwĩrĩ rĩu koguo rĩ nĩ atige gũthiĩ ĩyo nĩ red flag njiganu tondũ ona andũ matibataire gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ thutha wa mĩeri 3 na kwanza nĩ nenda-inĩ aca nĩeherere kabisa nĩeherere na eherere okay nitakoe mechi hiyo asiaza hiyo league na muthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ anti atĩ ũtige kũmeta ngari cia borithi rĩu rĩ muthuri wene ũguo njugaga rĩ nĩ ngari ya borithi na no nginya ĩrĩcoka ceceni rĩu rĩ ona tio ndetaga nĩ mũhiano no ngari ya borithi na ona thaa ici ũngĩmarora jamu-inĩ rĩ makorwo matengerete mũno magĩthiĩ kwao ceceni ngirumeta naingĩra mwĩre ti kwenda no nĩ ngari cia borithi mũndũ ũtarĩ ngari ya borithi no ũrĩa ũtarĩ mũirĩtu na hau nja ũrĩa ũtarĩ side chick ĩyo ti ngari ya borithi no mũndũ ũroya Gen Z aya itũ nĩ waigua haha uma na mũthuri wa mĩaka 62 rĩ kwanza ĩno nĩ ngari ya borithi parastato ona nĩ parastato haya ndaho hena no mũthĩ anga boy child ĩno ũhoro hena ũngĩ ũroriga atĩrĩrĩ girlfriend yake rĩ there is a man she has been posting on her status for almost a year na ndamũria uga nĩ cousin yake na hendi nginya aramwĩkĩrire profile photo yake arauga aroria atĩrĩrĩ anti mimi hajawahi niweka huyu cousin ni cousin mgani labda waliwagawia shamba rĩu reke ngwĩre ĩyo ti cousin cousin ndangĩtũrio WhatsApp status na cousin ndangĩtũrio profile kwahotekeka gũkorwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ main boyfriend no ũyũ ũngĩ rĩ nĩ wanjahĩrĩra na nĩkĩo atangĩpostwo tondũ main nĩ akũmũria ũyũ nũ na no gũkorwo mwanake ũratũria kĩũria rĩ nĩ aheanaga mbeca no mũirĩtu rĩ agakiuga atĩ ũreke ikare o haha tondũ nĩ arakĩhe mbeca mũirĩtu apostaga mwanake ũrĩa endete na mũirĩtu aikaraga kũrĩa wendo ũrĩ wona agĩposti mũndũ ũngĩ na tiwe ũcio nĩwe we tiwe ona tiga gũtinda ũkĩũria anga nĩwe anga tinie anga no ũcio posti nĩwe wĩihũrĩrio thaa icio menye atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ mũtũrĩre-inĩ wa mwanake ũngĩ ũrĩa endete mũno nginya akamũpost no were gũtirĩ handũ ũrokĩra na nĩkĩo ũriganagĩra na ndangĩgũpost tondũ nĩ agũteo nĩ ũrĩa wewe wanjoherera wĩyeherie tene wa tene ũtige kwĩringĩrĩria wendo tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgapostwo ũyũ cousin yake ti cousin nĩ boyfriend yake na to boyfriend nĩ main boyfriend na nĩkĩo we ũtangĩgĩpostwo mũtingĩgĩpostwo mũrĩ inyuerĩ no ũrĩa ndangĩenda mũtige ũguo ũyũ ti mũria rĩu tiwe main ũrĩa magũpostwo nĩ headquarter nĩ ũrĩa nĩ headquarter nĩ rũhonge rwa Rũirũ nĩ branch
bona ni branch ndikuota ni roge rwa mucatha uko gweri ni herere na ni akuigwa ruo muno agieterera nginya muthenya uria ga post ni here tondu iyo ngari ihurite ona ndio kana ni akuona gwa kunyita cuma Reci no tukirikira kia muiritu wi haha urori atiriri anti ni ni nguretwo na boyfriend atatu na tucokaga kiundu gigoka tukahitania no akauga he murata wake uramwiri atiriri she is always too good to men akauga atiriri we ni mutana na nginya boyfriend yake angikwama ni kaundu even financially he has been helping the previous three nginya financially riu he murata wake uramwiri you are too good to men akauga kwani ni vibaya kumsaidia riu na kesho riu nake ni syllabus riu ni wora heana na he is my man. He is my man. No muiritu ri mwanake ingira muturire-ini waku ri nduri na uigirereki wa kumuhe mbeca hau ukimwitaga my man ucio ti murume guo nginya ikura ndari na bundles ndungimwikirira reke ngwire andu thiini wa dating mundu ni aikare na bundles ciake uikare na airtime yaku na uikare na mbeca ciaku ati nginya bundles ki mukionana nake ndari agura bundles kai agigukatia na githa gukatiagira na WhatsApp na bundles cigithiaga ikarenga aca mbeca reke ngwire mbeca ni cieherio metha-ini ya dating okorwo ndari na bundles ni ikare gukwariria tondu wona wa mutumira ri ukumutumira bundles umuhe commitment umuhe wendo umuhe kila kindu so you are giving too much muiritu ona nikyo kiratumati ni arume ayari tondu aingira ri ari yako mahe mbeca atuikaga investor agatuika ATM yao atuika kwa jahazi yao ona ndatigitwo agutigwa tari atigwa tigwo ringi oguo tondu araheana kiria tabataire kuheana waingira thiini wa relationship ri tondu ni dating mureka ri ubataire kuheana kwirutira commitment uheane wendo no heane gukorwo ho being there no mbeca kiugo gitagwo mbeca uguo ndubataire kuheana na mbeca ici ni ndauga nginya uhoro wa bundles ndauga nginya uhoro wa airtime ndukaheo mundu aikare na mbeca ciake na airtime ciake na kila kindu giake wendo ukorwo ri kaf boys audia yuka oragio arenda wendo kana irio muiritu rona riu ni undu wa kwiheana ni heanire muno nikyo kiratuma atwike drained ndahu witongia arumia ingi muno thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na maica maya na nigo me maritu aruga murata aramwirire you are too good ni nake akauga he is my man my man not ya heo pesa no ko ni were ukaje riu horo wa inua kaka ngoto tikire ndigwetekera mukana uria heaga anake matikaheane mbeca ngo kuheana uguo na iretu matikaheane mbeca ayo matikaheane mbeca na to mbeca nginya airtime cia convertwo ni mbeca ona bundles cia convertwo ni mbeca andu ni wendo kaf turacokia roi mukaro nginya haria mundu ona tangiteithia ateithia ki taru niki kingituma uteithie mundu ambiririe kumwira ati ni arakwamite umukwamure utumagire mwanake fe ati nigetha muonane handu hoteli ona rugicoka iyo mukarori we kundu andu makao maraihiriirie muno riu tiga riu mukaro weruo wewe agiko mbeca ni itumaga relationship succeed ri muritu ndangitigitwo ni arume acio kugu ni kuonania atiriri aingiria mbeca ri ndarahota kumenya no mwendete tondu andu ni mafikaga wendo mangiria raisi ni uramahe mbeca no nginya metueta makwendete nigetha mbeca ithii na mbere na indo ciume no mundu ukwendete ri ona ungega kumuhe mbeca ri no waku wendo ni ruwi no nginya ruthiite no wona wekira mbeca ndukamenya no kwendete na ni agutigwo ni wa kana na wa gatano ona agukura wakimaheaga mbeca wagituani arendo ni akumaheaga mbeca uguo hinge thebo ciake cia mbeca ni ahinge thebo ciake cia mbeca mbeca ciake ni atumire ona kabagure ngua thakare thina acara mathaa maitu ni mathira na ni mwageithio muno ni muthuri witagwo Kabamiano Kabamiano uyu naniwe wathukia tondu anjira atiriri muthuri we ni ona tingari ya borithi ni Kimariamu ndake Kabamiano yaroria ege turingire hau muthenya wa muthi
Auntie. Akato hingira hau tugathie na mbere next week. Na nä ndakena må no ngeithi cia director no nginya ngeithanie tondå nä boss yakwa etagwo Mr Anthony Wanyoike må rũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa NIPS Technical College na Liz Wanyoike Preparatory School nĩ amũgeithia mũno mwamũkĩre ngeithi ciake na nĩ akenagio mũno nĩ inyuĩ asante ona nĩ amũthikagĩrĩria andũ manũmĩrĩre nenda-inĩ thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa TikTok mũtikage kũnũmĩrĩra ona muma haha mũnũmĩrĩre na nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ mũheaga gĩtĩo gĩa gũtũthikĩrĩria tugaikara wima tukegangara asante thank you Auntie Trufena na Wangui nake haha na mohoro ma thinacara maitũ ma kwĩgangara rĩu nĩ mazira hiyo tucemanie rũciũ same time Section Gani Wathoita board chair Gathaya Dennis Moka is loading right after the Gina with the news. See you tomorrow.